Wabui ya Lydia na atumia arĩa mekuga Mama Shem nĩ tondũ nĩ nyonete ngwatanĩro yao in this very difficult time. Kwĩtũmi mathomo macio twathoma na twĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũkomete haha tũtekwaria rĩ, andũ arĩa magakorwo marũgamĩte mbere ya igongona magakorwo makiuga atĩa igũrũ ritũ. Ũguo nĩguo ndĩreyũririe niĩ rĩ, rĩrĩa ngona ngĩringĩrio harĩa twaingĩririe Wanjirũ rĩ, andũ makauga atĩa. Bwana asifiwe. Thank you very much for that opportunity. Na Ngai witũ amũrathime na mũtũrĩre Jesũ na mwandĩke rũgano rwanyu to rwa Wanjirũ rwandĩkĩtwo. Mwathani agocwo. No, Jennifer Kũthi warie ndagĩka igĩrĩ. Mũrĩmi na Viona na mũrĩmi ũrĩa tarĩ haha, tata and the family. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jennifer mũtungatĩri David Njoroge, na niĩ nyendete Mwathani Jesũ ũrĩa waheire kĩĩrĩgĩrĩro mwaka 67 na nĩ andũrĩte nginya ũmũthĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ndĩna gĩkeno gĩa gweterera Mwathani. Wanjirũ na niĩ twĩ cousins, baba wao na mami na nyina ũmwe. Mami nĩwe warĩ mũkũrũ na baba wao arĩ ngwĩciria wa kerĩ from last. Koguo tũkũrĩte twĩ cousins twendanĩte, bamĩrĩ yao na itũ tũkũrĩte ũndũ ũmwe mũno. Na koguo makĩnjĩra ngwete ũndũ wa Catherine na mũkũrĩre wake, nĩ ndĩraiguaga no handũ hanjagĩrĩire tondũ tũkũrĩte hamwe rĩ gwitũ na o me kwao. Bamĩrĩ icio tũkũrĩte twĩ rungu rwa cũcũ ũmwe twendete mũno, na mama na tata nao o magĩtũreraga. Therefore kũrĩ ũndũ ingĩkorwo ngĩgweta wa ũrĩa kĩrĩa gĩtũmĩte Catherine akorwo ena kĩrũgamo kĩa mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa upbringing yake. Ũndũ wa magegania mũno, ũguo nĩ tũiragia cia nyina wa mũrĩmi nĩ na ngoro ĩna hinya mũno makĩria. Ndikoretwo ngĩhota kũmuona mũno maita maingĩ, no Friday nĩgetha oke akuoe citwarĩ na mũtungatĩri thibitarĩ, na nĩ ndamũcarĩtie mũno harĩa arĩ. Na ũmĩrĩru wa nyina wa mũrĩmi, it was so strong that ona ndũngĩendea kũmwĩra maũndũ mangĩ na no gũkũhunjĩria ithenya rĩa mũhunjĩrie. Na ũndũ ũcio ũrandirikania ciugo cia Ayubu ũraigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njũĩ Mũngu ũrĩa muoyo na nĩ ngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa. Na hau nĩho nyina wa mũrĩmi arakinyire, nĩ aronire Ngai ona atarĩ na mwĩrĩ wake. Koguo ithuĩ twatigwo family, ithe wa mũrĩmi Viona inyuĩ mwĩ gũkũ Kenya, Ngai agwĩke wega na ningĩ mũkobie na mwembrace maũndũ macio ma nyina wa mũrĩmi, na Ngai nĩ kũmũtũria wega, mũririkanaga mawega make na nĩ kũmwĩka wega. Bwana asifiwe. And a condolence letter from my bishop wa Mount Kenya South na Negomedoma to the family of the late Catherine Kabiro. Dear brothers and sisters in Christ, we have learnt with great sorrow of the passing on of our friend and sister in the Lord, the late Caroline Kafiro of Red Hill Parish. Catherine will no doubt be remembered. Will no doubt be remembered as a brave and courageous Christian soldier whose faith stood the test of a long illness, bravely borne. On behalf of the Diocese of Mount Kenya South, and on my own behalf, we send you our deep felt condolences. Though death causes a vacuum, pain and despondency too great to bear, our Lord gave hope to all those that believe in Him. We must therefore encourage one another in the knowledge that death opens the gates to heaven to all those that believe in Christ as their personal Savior. Our prayers are with you, Reverend Dr. Kabiru Gatumu, Catherine's beloved husband, your children, Viona and Murimi, and all relatives, that you will experience God's love, presence, and solace during this trying time of bereavement. Yours sincerely, the Right Reverend Timothy Raje, the Mount Kenya South Diocesan Bishop. Lord. Kenjuge igũrũ Catherine Kabiro nĩ mũtumia tũrendete
tutũrĩte nake kuma abikire mwaka ũmwe mbere yakwa. Nĩ tutũrĩte nake gũkũ tũkĩrutaga wĩra wa Ngai. Akoretwo mwathĩki, abewa wĩra nĩ mũtungatĩri, akaruta Mothers Union mamũba wĩra akaruta. Ona akinya gũthiĩ Amerika na mũthuri wake, ona gũikara Limuru, akoretwo agĩtũririkana na agatũririkania kiugo kĩa Ngai, tũrutĩre Ngai wĩra ta tũtakaruta rĩbindi rĩngĩ. Nĩ tũrakena tondũ nĩ tũramenya kũrĩa athiĩte. Ngai wa moyo aromiga bado wĩra. Baba Askofu wetu wa Diocese ya Kirinyaga, Baba Askofu wa Mbere, wachungaji wenzangu, Wakristo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joseph Galgalo. Yesu ni Bwana na Mwokozi. Mimi nafanya pamoja na ndugu Kabiro, ni mwenzetu kule St. Paul's University. Tumekuja wengi kuomboleza pamoja na yeye na kusimama pamoja na jamii ya ndugu yetu. Baba Askofu, naomba ruhusa niwatambue wengi ambapo walikuja pamoja nasi, wakiwemo staff of St. Paul's University, wafanyikazi, wanafunzi na wengi ambao pia wamemaliza, alumni of St. Paul's. Mwongoni wetu akiwa pia Deputy Vice Chancellor na chaplain wetu wa university na assistant chaplain wake. Naomba wana St. Paul's wote, staff, students and alumni, tafadhali tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, mnaweza keti. Niruhusu nisome ujumbe fupi kutoka hawa wenzetu kwa niaba yao, St. Paul's University. Dear Brother Kabiro, this comes to you with our sincere condolences and deepest sorrow as we lay to rest your dear wife, Catherine Wanjiru. We thank God for admirable faith with which Catherine was endowed, and also for the strength that the Lord gave you all over the many years of struggle that was bravely borne. For they who believe, death is not a foe, but an initiation into a bigger, greater, and better thing. May you take comfort and joy in the faith that none of us lives to himself, and none of us dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. So then, whether we live or whether we die, we are the Lord's. For to this end, Christ died and lived again, that he might be both Lord of the dead and of the living. May the Lord our God bless you with peace and comfort at this time of grief. From your St. Paul's family, staff, students, and alumni. Pamoja na hayo, Baba Askofu, niruhusu pia nilete risala ya rambirambi na ujumbe kutoka askofu wetu mkuu, His Grace the Archbishop Eliud Wabukala, ambaye pia ni mwenyekiti wa University Council wetu. Pia nikienda kuketi, ningetaka kuwashukuru wana St. Paul's wote, haswa Chaplaincy Department wakiongozwa na chaplain wetu Reverend Samuel Gidinji ambaye yuko hapa mbele, and our assistant chaplain Reverend Stella Mwaniki ambaye atapata nafasi ya kutuletea ujumbe wa faraja kutoka neno la Mungu leo. Asanteni, Bwana Yesu awabariki sana. No nyende kulicognize andu bara twaumana mo Nairobi ni njwe ni andu barutite wira munene na nituburitwe mbisa nayo baria koguo ndi utindangiuria marugame nituine aingi no ni wega mbere njite mutumia omwe
urari na Catherine nginya muthenya ucio wa mwisho